Mũrimũ wa kansa nĩguo wa gatatũ harĩ mĩrimũ ũgwati ĩrĩa yũragaga andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka nĩ mũrimũ ũhonagwo ũngĩkũranwo tene. Akĩaria na ataaramu a ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Naikuru, gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui augĩte nĩ marathondeka keheri thibitarĩ-inĩ ũyũ gũtigĩrĩra arwaru othe a mũrimũ wa kansa nĩ maratangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. We would want to know, like, is it true that esophagus cancer is within a certain region and others are found in another place? And are there any sort of circumstances that may predispose our people to those sort of conditions? So I think we just don't want to accumulate data. We want to use that data for decision making and in our healthcare management system. Gũkũ bũrũri-inĩ, no thibitarĩ wa Kenyatta na Moi cikoretwo igĩtangĩkĩra arwaru a kansa. Kinyanjui augĩte thirikari yake nĩ igĩte keheri kĩgĩna nĩguo gũtigĩrĩra maabitha othe ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ mamũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩgiĩ ũrigitani. And the reason people go to a hospital is because they have faith and hope that they will be treated. And not just treated, but also treated well. So if you give the right service, on the other end, we'll also have the resources to help the entire system, to give you better remuneration, help you in your training, improve our equipment, build like the hospital, upgrades we are trying to do here. So it's a win-win. Oho nĩ ahithũrĩtie atĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya kaunti yũnganagia kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩongererekete na makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ igana ĩkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.